Nidakugeithia muno mwiroreri wa Nizamu International Media ngakunyita ũgeni oro rĩngĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ĩrĩa yendete andũ na ĩtarĩ mũthutũkanio ngakwĩra karibu sana kwa mtandao wa Nizamu International Media o harĩa ũrĩ harĩa hothe ũratũthikĩrĩria harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ nĩ ihinda rĩngĩ rĩega mũno tũgũthiĩ na mbere na ndereti itũ tabarĩra ya njigua ĩ mwatũ na mũgũrareherwo nĩ GOT aka wa mũturi wa njĩta ngetĩka tũgũthiĩ na mbere na gũtiriha kana na kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ndũmĩrĩri kana ũhoro-inĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa Forest of Marriage kũrĩa tũragĩra kaingĩ kaingĩ Forest of Marriage kana mũtitũ wa ihiko kũrĩa tũkoraga tũrĩire kaingĩ kaingĩ nĩ tũrarĩ na ndereti ĩno ira Ndereti nĩ yanjigua imatũ, tabarĩra nĩ yanjigua imatũ, ndereti nĩ mũtitũ ũrĩa atũragĩra kaingĩ kaingĩ. Ngwĩre ũthiĩ na mbere na gwĩta mwenzako, mwenzangu, mwenzetu, mwĩroreri twendete na nĩgetha tũgayane nĩ tondũ ngayano njĩthĩ kũna ĩragwo ndĩrĩ ũcuke. Nĩ ũndũ ũcio oro rĩngĩ wĩ mũndũ wa bata, wĩ mũndũ mwĩhokeku, mũndũ wa mwanya, mũndũ mũtĩku, na mũndũ tũtangĩenda kũmenyera gũkũ kwa Nizamu International Media. Karibuni sana na karibuni tena tũthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa mataingĩrĩte tuko live. Tuko live kwa mtandao, tuko live tũingĩre na nĩgetha tũgĩe na ndereti. Tuko live. We ũranjũria ndĩkũ, ndĩ haha. Na ti kwĩrutanĩria, ti kwagĩrĩra. Nĩ kũmenya atĩ ĩno nĩ hitho na nĩ hinya wa Ithe witũ gũkorwo ndĩ haha. Nĩ wega mũno tũthiĩ na mbere na gũtambũrũkia ndereti ya The Forest of Marriage where most of us and tũragĩra kaingĩ kaingĩ. Nĩ tũraugire itũmi iria itũmaga tũrĩre mũtitũ wa kĩhiko. Nĩ tũraugire itũmi iria itũmaga tũrĩre mũtitũ wa kĩhiko. Twambe tuoe thimũ ĩ haha ndagĩka o ĩmwe. Ndĩ mĩtambo-inĩ. Ndĩ mũtambo-inĩ. Uga. Nĩ wega ndigwĩciria ũcio harĩ ũndũ auga nĩ akira ndinamenya akira nĩkĩ. Na nĩ ngwenda kũmenya kana hihi nĩ kũigua mũtarajigua. Ũrĩa wĩingĩrĩte rĩ, nĩ anjĩre ũndũ nĩgetha amenye kana nĩ mũrajigua, ndigakorwo nĩ ndĩreyarĩria. Nĩ mũrajigua? Ingĩona thimũ yahũrwo ndĩciragia mũndũ arenda kũnjĩra mũtirajigua. Hihi nĩ ndĩraiguĩka? Dorcas ũmũthĩ ndirathaka rwĩmbo tondũ twĩ nginya YouTube na YouTube tũtingĩthiĩ tũgĩthakaga rwĩmbo. Topic itũ nĩ gũthararia. Pole sana, no nyende gũthaka rwĩmbo rwaku hĩndĩ ciothe, but no kũreme gwĩkĩka ũguo kwa ihinda rĩrĩ. Great Hope, nĩ ũratũigua? Ta reke menye atĩrĩrĩ, nĩ mũratũigua? Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Nĩ mũratũigua? Phyllis, nĩ ũratũnyita? Nĩ mũratũnyita? Nĩ ngwenda tũmenye kana nĩ mũratũnyita tafadhali. James Dillion nĩ ndĩrona nĩ waingĩra na he mũndũ ũkũhũragĩra thimũ. Ndĩrenda kũmenya atĩrĩ nĩ mũranyita kana hihi nĩkĩo ngũhũragĩrwo thimũ tondũ mũtiraigua. It is very important kũmenya kana nĩ mũranyita. Angĩkorwo mũtiranyita, twambe tũcurikĩre mũtambo. Okay, thank you very, very much. A Great Hope Children's Home. Ngai witũ agwĩke wega. Angĩkorwo nĩ mũranyita. Tũrathiĩ na mbere nĩguo ngugaga. Ndereti-inĩ ya ũrĩa tũragĩra mĩtitũ-inĩ ya ihiko. Tũkoretwo tũkĩarĩrĩria mĩtitũ ĩtiganĩte. Nĩ twarĩrĩirie mĩtitũ kadhaa. Wakorwo ndũkoretwo ho, nĩ ũkwĩrutanĩria ũthiĩ feji-inĩ itũ ya Nizam International Media mĩtambo-inĩ ũthiĩ ũgĩthikagĩrĩria ndeto icio The Forest. O na YouTube twĩkuo The Forest We Get Lost. Nĩ twarĩrĩirie ũhoro wa mũtitũ wa business kana mũtitũ wa biacara. Nĩ twarĩrĩirie mũtitũ wa arata ũrĩa tũragĩra kuo. Itũmi iria ciũragĩra itũmaga tũrĩre mĩtitũ-inĩ ya arata. Na tũkĩaria mĩtitũ ya lifestyle.
kwoguo tu mutito wa kana the fourth forest ni the forest of marriage na the forest of marriage ina part 1 ni turarikire ira na turathi umuthi part 2 hare haratigarite o hanini nigetha tuhote guthie na mbere guteithania guteithika ona guteithiriria Ngai witu ni mwihokeku andu a Ngai andu a gitumi kia Ngai Ngai witu ni mwihokeku muno muno makiria thank you muno mutituyu wa kihiko ni turaugire itumi iria tutumaga itumaga turia na ndeke itu share link tafadhali can we call wenzetu can we post on our walls nigetha andu aingi mahote guteithika tondu tungikorwo tutikugayana andu mateithike turigunikaga tuithuiki angi magaturaga nduma-ini na kihoto kiiganu gia kiheo iria ithe witu ekirite thiini witu ndatuikite twiigire atuikirite tugayane ni tondu tugathii ukomi-ini nacio na ni tugacirithio uguo rekei tu tag wenzetu rekei tu share link na tu post on our walls account nigetha tuhote guteithania thengio muno na karibuni tena na ni wega muno a great hope ni gugiuka Ngai witu agwike wega ni ndona ni wanjira volume iko sawa thank you muno asanteni sana mititu ya kuhika kana kuri aturagira mititu ine ino ya kihiko mititu ine ino ya kihiko the forest of marriage ni turaugire itumiria ni tukuhuthiriria hani tucoke na thutha kidogo we brief to brief go tucoke na thutha to brief briefly nigetha to refresh tutanuka kurikiriria part 2 turaugire itumiria itumaga turire mititu ino niki ni gukorwo andu kana ithui tuhikaga riria tuteyui na tuhikaga niki hindi yo tuteyui tutihikaga tondu ni tumenyete twina mwito turauga atiriri 80% ya ihiko ciciaragwo ni maundu ma mwiri ni undu mwiri riria wagia na kuhia hia mathauthau meguza macio ni twagaga rimwe gukia na gitaranio the right gitaranio the right thoughts ni twagaga kugia na gwicurania James JM thank you muno ni guka Ngai witu akurathime ni ndakuona na tugerie gu share link tugerie ku post on our walls the program na tugerie gwita wenzetu our friends na nigetha tuhote kwarendia tu hamwe tafadhali ni ajigwe imatu na turaririria uhoro wa forest of marriage uri amwinake ni GOG aka wa muturi okay turauga atiriri ihiko mutito wa ihiko turaga ni tondu 80% ya ihiko ya ciarirwo ihiko icio ciatiarirwo ni tondu wa gukorwo tutuite matua ma kuhika itiaciarirwo ni tondu ni tweyu na turauga atiriri most of people mahikaga ni undu wa gukorwo hena meigwi maria matutindikaga maundu ma mwiri mathauthau macio turauga gitumi kingi gitumaga andu mahike niki ni to kuhia hia ti kuhia hia kuo gwiki kuri andu mahikaga na mahikanagia ni kurumirira bodi what do I mean kana ni atia turenda kwirana uhoro wa kurora na uria mundu obitwo turauga kuri andu mana hikania kana mahikana mahikanirie kana mahikanagia kana mahikanitie ni tondu aombirwo agucirirwo ni uria mundu ucio obitwo turauga ona atumia ni kuri twana hika na tugeringiriria mundu ni tondu waroraga mundu ucio kana turoraga mundu ucio ukona kande uria ina kiuga uria raihite uria inyoroku uria i black beauty uria ina njuri ya kigombe ithwa atumia riria turathii kuhika na riria turenda kanda guti undu ungi twiciragia tuonaga kana karia tungiciara kahana mundu ucio ni turaririria nginyagia hau haya twacoka turauga undu ungi utumaga tukore ihiko-ini ni undu wa gukorwo tukihiahia turauga kuhiahia gukaga atia hindi iria mundu anjia kugia na meigwi meguza nirio tukoragwo tugitarania uhoro uria migunda iguitiririo mai boga itikae ku kuma hau ni ho tuteng'eraga ria kamuti wako turi andu airitu tugagiteng'era tutengereire kwa ganda tugakiura utuku tukarugira ndirica hindi tutiguaga ona ungitheco ni meigua ugakabanga urutire mbere ugakigwira gwa kanda ugagithi kiubu ugaikara kiubu
muraranite muguthi one day ugaikara two day ugaikara three day kadege kwira winuke ukamira ma ya ngai wona wanyinga ta guku ngwira mamu wanyu ona ndokire iyo turuga kiu ni gitumi kingi kienda paga kuhika niki ni tondu riu kanda hani ona atiriri mukoro ni akwirwo uri anjikite ati mundu atoraga kiubu thiko inya atoraga kiubu mundu cio kori atiriri ona kiorwa thiaga ku serious ariaga ki turauga kiu ni gitumi kingi kiricotaga kihiko na turauga atiriri 80% ya ihiko iciaritwo maundu-ini macio turaririe kana maundu macio ndageria gucokera gukorwo kurora bodi ya mundu either both side female both sex female and male eh darora gado gwa gatharuka ni gatebau tondu kana ndendaga ciarwo kahana ka ndeo na turauga nginya kuri andu magiaga ciana na atungatiri ni tondu mundu ni atindikirwo ni nyina magie mwana na mutungatiri uria tondu mwana mutungatiri ara muciari ara mutungatiri akona gwake gwiciarwo mutungatiri ngai utuiguire tha ngai utuiguire tha na nikio turagira mitito-ini ya ihiko ni tondu ni ihiko cia gwitwaririra ni kumuhe karugano briefly real life experience ro tirugano rwa guthoma mabuku ni nyendaga gutwarana ndiguo duse ni ndakuona karibu sana mtandao-ini na mugerie gwita marafiki waingira tiga kuingira wi wiki mundu ni aingire na arata angikorwo ti atano ikumi uingire na murata omwe ngawitu ni agugwika wega na nigetha tugunike twi hamwe okay ngumuhe karugano kanini tu ni real life ti rugano to ni ndienda kwaria ni ndeto cia ng'ano nyenda kuheana ng'ano cia real life nigetha mundu akaingire iratu-ini ukeona ni hatha haria tutete mbao ri mundu agathie kagira mbao agacokereria nyumba nigetha tuhote gukurania kuhinguka maitho na kumenya maundu murata uyu ari my friend na ni real life ndirakuhe ni real life ndirakuhe ya muturire na ari mutungatiri ari my friend twathomaga nake na ari mutungatiri riu akigimara ni agitwikire mutungatiri na agikia murwo no tondu areretwo na mathina kuri areretwo o ta uria GOG na andu aria aingi tureretwo na mathina mutungatiri hari neighbor kuri athire guikara kana kuri athire kuruta wira ni kwari na neighbor mamenyanire kuri atungataga na neighbor ari mutongu muno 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 and this is real life ni undu ndioneire mutungatiri ni aikarire muno atari mutumia na ari mwamure na akirora akiona ni mucii uria uria mucii ni kuo ngugurana ni athingiriirie mucii ucio na akihikania kuo na ni ukuona mutito mutino wa kuria turagira kana mutino wa gwitwarira mutito wa kihiko kadino my friend riria yahikanirie ni aguranire na kiracia na gikathe all the things ciendaga gwikuo na mwiretu nake ri akiona kanda ikiri njega to ni mutungatiri no ni mutungatiri ndakiri we na meguza ni tondu kuri areretwo ri ithwe tureretwo tutari na meguza tikundu kwina igweta tikundu kwina mbia tikundu kwina maritwa manene tikundu kwina everything no kwa mwiretu gwikira kitu ni ciana iria ireragwo matiuwe thina ona ungimwira gwi kundu kureragwo andu mena thina no arigwo kana ni uramenya uri uroiga niguo tuthie na mbere mutino ni uguka mutungatiri uria utungati wake wari iguru muno nari na maguta mari iguru muno no mutino ni wokire ni tondu mwiretu kuri aumite we ndari na mwito wa utungati we ndari na mwito we etitwo njira ingi koguo mutungatiri ri we eciragia ni agia mutumia megutungata na to gutungata maritungataga ona kanyamu kuria ni akuruma tondu riri we kuria wahikania ri I mwana ndakioyagwo ya kuu koguo angikorwo ni magairi ni ukugairwo to mwire tu ari first born koguo we onaga karibu sana evangelist Rose Ngai agwike wega na turauga tuthi na mbere na gushare na gukorwo friends please mutungatiri aroraga mucii uria to mwire tu ari first born akona na mucucu ari na iritu guku nie kugayori tondu ici ni cio boys cia mucii uyu no nginya makagairwo tunyamu haha nie ni ngateithikira ho
no mutino ni wokire tondu utungati wake wanjirie kuhotomera o hau eraga mutumia tuthina guku mutumia akamwira nie ndirathie nie kutiguo njui mutumia akaroreno amwira tuthina guku mutumia akamwira thiguthina kuu nie ngororeno niki ni tondu we ndari mwite uhoro-ini wa utungati mutungatiri watoraga atungatite na arathimite andu aingi muno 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 utungati ukienjia gucoka na thi utungati ukienjia kuhotoma niki ni tondu riu uyu ni mutumia ni oka ni amurehe utungatiri-ini na andu matari kiriko matingitwarana how can two goes together unless they agree andu matari kariko andu a ngai matingitwarana kwoguo utungatiri uria reke ndirenda gukwira atiriri mutungatiri ndarenda kuna kihiko no thiini wake ni aramenya kiria kia mutwarire muci uria ndarenda ku divorce ndarenda gutigana na muiritu uyu tondu ndakorwo ni mahiu kwoguo ndicaidire atia thiini wake ni ari na mbara nene muno onire ni kaba gutiga utungati agae mahiu tondu we ndarenda gutiga muiritu ndarenda gutiga muiritu even one single day na kuria muiritu uria muiritu athiaga guthii kuria thi arenda mathiri we kuu mutungatiri ndaratungata kuu ndaraheo tungatiri tondu wietitwo guku na mutumia ri ni arega matwarane mutingitwarana kwoguo mutumia atuikire kihingo he my friend na gigituika kihingo kirumu no tungati ukihotoma no tungati ugithira na ni ugukua tungati ni wathira biu ni uguthira utungati ni wathira utungati wathirire hau na ndamwira tirugano ni my friend ndiramwira uhoro wake haya atire nginya andu a Nyahururu me guku andu a Nyahururu turi aingi thengiu Nyahururu Nyahururians presented thengiu muno thengiu muno tatiga ndimuthomere fasi ii haha ndimuthomere iratwarana na how can two works together unless they are in agreement nitia mungitwarana atia andu eri mutari kariku na ndika ni mwanyita uhoro wa mutungatiri uria gwathira utungatiri wake ni wakuire to kuhotoma ni gukua wakuire okay after 7 years of being married the verse in the Bible from Amos chapter 3 verse 3 how can two walk together unless they agree nikioria uthome ifuku ria Amos kiongo gia ithatu muhari wa ithatu at how can two walk together unless they agree ndarekia ndiguthomaga hangi nie ngwenda guthoma hau kwenda guthoma hau kwenda guthoma hau ni mundu urenda kuhura thimu na ndenda kumwira nie ndakahure tondu ni hindi twi programu ini ito twi programu ini na ndikwenda gukimureti down thank you muno ati gutiri hindi andu eri mangitwarana nginya marikorwo mekariko iyo yuma ngerekano iyo uria turagira mutitu wa kihiko ni tondu wa gwitwaririra twaigua rugano rio life mundu wa decidire ku drop utungati uria ethetwo ni ngai nigetha agae mahiu tondu iyo ni reason imwe iria tumaga andu aingi kana yana tuma andu aingi tuhike kana tuhikanie uhoro wa kurora kundu kwina kindu no geka mathabu twikagira nginya indo ciene mathabu nie kuria ni nguhikio iria kando guo matokete kuria no nginya ngarigia kuo kuria nikuo kaburi gakwa kari kuria nikuo ngenjerwo mbui niguo tugaga kuria ciana no nginya ngaciara ihana muci uria nigetha twitanio na utonga ucio nacio kanda no ciikaga mitugo iyo ni undu turutaga o hari uhoro-ini wa gukorwo twirigitwo tutekwimenya ni tondu hindi iria tuteyui nirio andu mathiaga ihiko-ini na matithiaga ni tondu ni maramenya
matithia to ni maramenya ni metitwo tuthiaga ni uhoro cio wa gutongorio ni miri turauga atiriri 80% ya ihiko na ni kio divorce etuikite turaugire divorce etuikite ta gukunda kwa mai wakorwo ndurari ho turaugire divorce it has become like a gukunda kwa mai like this ukinyuria mai macio kuria mathie ona kana musamo wamo nie ndingikwira oguo niguo divorce ihani no divorce etuikite too high level kana yo ya berige kiro gikiukite kiguru muno ani ndimwiraga ithungu ici mugatiganaga nacio mukandigaga ogu please mukandigaga ogu because mi nikoriyo ni jaretwa ni mugikuyu ni de muciarithanio wa mugikuyu na mugikuyu kuga ni jaretwa ni mugikuyu ni ndate bau tondu ndigiciarithwa ni mundu mwe koguo ni ithungu ni inemaga ati mohiki ihiko turiire mititu iyo na nikio divorce e hai ni gukorwo twahikire twahikanirie tuhikaga na turenda kuhika ni gutongorio ni meigwi ma miri itu turauga riria kigimbi kia batira iguru muno turabirifu ni undu aria matarari kuiga riria kigimbi kia batira iguru muno ni tuthia tutengera aria kamuti gikahorere ona mundu ndemenyaga waso kakigebe kia horero guo to nigo nitago thituka nitago kira toro uka ei what have I done oh my goodness na moje therapy tangaro please okay augire topic ino erikio augire erikio na ni wega kigebe hari agiokirira guo andu ngai tutega fahamu mudo la soka agwika mathafu make no turaugire atiriri to ria mutungatiri umwe tuthiete atuhunjagiria ati andu mahikaga na mahikanagia na mendaga kuhikio na kuhika riria me urimuini it's only when we are so confused desperate foolish and stupid we get married augo gwore agicoka agitwira atiriri ni tondu riria mundu emenyete mundu akinyia miaka 40 riria ajiriria gutura ungimwira ni akuhika riria emenyete umwira ni akuhikania angiguria kana wina mutwe mwega tondu mundu ucio ndekwenda gitango tondu mundu ucio ndekwenda gutinda akimemia life tondu mundu ucio ndekwenda gutinda agitango akihakagwo macuru mundu ucio ni mundu hotete gukorwo agithukumira mundu ucio ni mundu hotete gukorwo akigurira ngacibu yake mundu ucio tiguka kumuhenagiriria na thwiti ya kamuti ati swiri nyita haha thwiti mundu akinyitie vote kana ni fimiru kana ni miru akoragwo atuite matua mangi ma kari muno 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 turauga atiriri mundu aringa vote ni akuranaga iriyo neteo na mutungatiri agitwira atiriri ati korwo andu meragwo mahike makinyia kuma miaka 40 na kwambata na iguru gutingiri mihiko na gutingiciaragwo ciana na agitwira atiriri na titheru ngai rimwe ni endaga gutuhingica handu atuteithiriria tunyitirire tutigate mbao aturekagiriria uguo turugaruge oguo itondu na hinya gututeithia turugaruge murugarugo ini ucio tugaciara ciana ta mbia murugarugo ini ucio tugacemania na kanda kana karia wendaga kena njuri ya kigombe ukagia murugarugo ini ucio njoherere wendaga kunyita ukanyitukia murugarugo ini ucio you know nigetha twike ate tuciare tuihurie thi tondu angikorwo turakirwo tuhike twibote ri no guka ukwaririria wibote muhika ni murera rati anake agwikire ati to mundu akinyagia bote you don't get excited ni hinya muno muno mundu wa miaka 40 today gutuika excited in this world ti maundu hatiri maundu ma gutu excite ni karibu sana dugata ngai aisaka mwaneki na tushie na kadania Sherlock thank you muno karibu sana ni hinya muno mundu wa miaka 40 gutuika so excited no kiona mundu uringite miaka 35 40 and above uraruga ruga mundu ucio behind the news ni mucerere mundu ucio ni ukwendwo kamuririkana mahoya-ini mundu ucio ni ukwendwo ukariria ngai ukamuririkani ukamwira ati ithe witu mundu uyu muthare muthare tondu riri mundu uyu ni ekuhitukwo ni matuku tongiona mundu uraruga ruga aringire thate vai no araruga ruga akohapa akopale akohuko aka mundu ucio ni muhituke ni mahinda
na ngiaga kwimenyerera mundu cio no ate mahinda maingi muno kogo turauga atiriri ati hinde mutungatheri augaga ati gutingikagia mici gutingikagia ciana it is very true no andu magiaga ciana na maingiraga ihiko-ini hindi iria mateyui hindi iria me wana-ini hindi iria me nduma-ini hindi iria matukanirwo na hindi iria matongoretio ni miri matekumenya gwithugunda na nikio turagira mitutu-ini ino ya ihiko Divorce ciukaga niki nituraugire Divorce ciukaga niki Nijui ibuku ria Ngai rirauga atiriri ati Ngai ni athuire ndigano na ni mana ni kihoto no Ngai athuire ndigano weriku angikorwo ni mutitu wa gwitwaririra ni tondu ni ndonete mahiu kuria ri angikorwo ni mutitu wa gwitwaririra tondu ndaga tuciare kana na kandeno kana kena njwiri ya kigombe kairitu kahana mamu wao ri Mamu wa kandari angikorwo ni mutitu wa gwitwaririra tondu mundu uyu twari worship nake ekiraga nguo ya hutagia tiri kwoguo nie ndaroraga ngona ngwenda ucio urathioma kanitha-ini ona ngituhikagia ni tondu wa kwirwo ni atungatiri angikorwo ni mititu ya gwitwaririra ri niki twacoka twekira Ngai ho ati ni athuire ndigano you know faith does not deny that fact Reke tukahunguraga migambo. Ngai ni ma ni athuire ndigano. No ni ndigano iriku ithe witu athuire. Reke twiurie kiuria kiu. Wau ni uturakinyirie ira. Ni ndigano iriku ino ithe witu athuire. Ni ndigano ya gwitwaririra. Ni njirwo ni mundu. Mundu ni andike hau. Kana akihure thimu. Ni ndigano ya gwitwaririra. Ithe witu athuire. Hau. Gwitwarire ndigano. Gwitwarire. Gwitwaririra ihiko niwe wetwaririra ma niki ni tondu mwathire gwitiriria mboga mai muhorerie kigimbi ugithi muthenya wa mbere na ni waganu mwathire ugithi wa keri wa gatatu ugituika ni wahika mucoke muikare miaka ikumi muciare twana ta mbia ta tungi mucoke mwira ni atiriri nie ni uramboa hagie ndigano iyo ni ndigano iria Ngai witu athuire tume hau ni kihiko athire ni tondu ku kwari na indo nyingi muno kanda yaroraga kwanyu ikonani no njitanirio na muci uyu guku ni kuo ngohikania guku ni getha riri tondu ni airitu atheria ciare ri akigairwo indo ciake ri ngetanio nacio muikare miaka ikumi urugamie nginya utungatiri muikare miaka thate fote mutigane ucoke unjire Ngai ni andu ire ndigano hau Ngai okira na ndigano iyo hatiri reke itwaragie ma Ani tukagia atiriri turuga tuthi na mbere kuga atiriri faith does not deny the fact tume hau uhikanie ni tondu wonire figa wonire round face ni wonire njohero ya kunyitaga all right asoki akure njohero ri asoki akure round face ri asoki akure round face ni muitikuraga akure akinyia miaka ite umwe ni andu ngi divorce ni yoka tondu we wonete round face wonete figa wonete kamugara gakugaragarakia angorwo menye ndegutura e kamugara ka asa hoke ndigano iyo ni ndigano ni muriuga Ngai ni athuire ndigano reke tuikare ukombo-ini reke tuikare mutitu uyu hau ni ho Ngai athurire ndigano reke itwaranirie andu a Ngai reke itwaragie it's a life coach ni guteithania muturire-ini uri life no ni mohiki ni ihiko cia gwitwaririra hau tutiendaga gu challenge we don't tutiendaga kuga atiriri ni ihiko cia kwiringiriria nie ni ndetwarire kuo kia force tugithi gwitiriria mboga mai ri ngiurira ndirica-ini ngiura thiku ithatu ngituika muhiki kande ndiendaga kuga ni nie ndamwirite oke akiregera gwitu tutiendaga kwaria language yo tutiendaga kuga atiriri ihi nie ri atungatiri manjirire hike mundu wa kanitha na totwa worshipaga nake ri ndarorire ngiona atiriri no hikirio ucio wari na nguo ndaiu yathiaga ikihataga tiri na ndonagwo mutwe ni kiremba ni tondu riu ucio ni twatwaranaga worship tutiendaga kwaria the truth tutiendaga tutikonwo ni twakontribute red voice cito kana ni twatwaririre ihiko-ini we don't like talking the truth tutiendaga tutiendaga kuga atiriri nie ni kana ndethaga kaha
ari na njwire ndetha gakana kena njwire ya kigombe kana ya kimira ehanaga kande nini kana ndetha gato ni ndonaga miaka yakwa ni tirukire na ndire mwana kwoguo ni kanda ngirunda nini ndamirundire nigetha ngie kana tutiendaga kuga na ngendo icio cia gwitwaririra hari ire ikinyoguo no hari gya na ndigano na reke tutikage kuigirira ngai genyo ingi ati god hate divorce na divorce ya ra hate ri ni ithu twatwaririre ihiko ini icio ndwari mwito ti kuri atwamuritwo tuhike turacoka turauga atia turauga atiriri mundu murume niwe wombirwo ni ngai na ndireko ngwe ni undu wa andu aria mari questire to brief mundu murume ri ni kumbwo ombirwo ona tugithoma maandiko mundu murume ni kumbwo ombirwo ni kumbwo ombirwo ombirwo ni ngai ngai akioya ndoro guo tugithoma maandiko mate akiumba mundu murume aha akiumba mundu murume tondu wa mbaindo iria ingi ciothe ri ni anire hari kaundu atigitie akiumba mundu murume ati na nigetha athage indo ici ingi ciothe agicikontrolaga mundu murume ni kumbwo ombirwo ni korumwo arumirwo ndoro-ini ikirumwo oguo agiturwo ni kietagwo mundu muru mundu murume ni wakurumwo kuma handu ndoro-ini uguo ikirumwo igitokoyanio igikirwo mihumu agituika kiu tuonaga agituika kiria tuikaga atia tuonaga na ni ngwenda atumia ha tuthikiriria wega muno tondu andu tuteagira makinya na aria mena atumia nyumba moke mathikiririe haha na aria mena athuri nyumba moke tuthikiririe haha mundu murume ni gwika atia ni kumbwo ombirwo ni mundu wi haha urenda kucokeria ciuria tutigagithukie mawira tutigathukie mawira na ni ndamucokeria mundu urume ni gutauga ni kumbwo ombirwo na ni kietagwo murume tondu yarumirwo oguo githogothanio oguo uria ngai athogothanagia ngai witwa gathogothania gagwikio iguru ni ruroka coming soon from GOG uria thogothanagia akimumba akimwita murume tondu amurumire oguo ndoro-ini mundu muka turauga mundu muka ri twa hari andu maiguaga kiugo kiu mageciria mundu ni kurumana ararumana iticiria ugikuyu mundu muka ni guka ni mundu wokire kwoguo mundu muka okire turauga aumire turathiä guo nä getha tå hote kå rora ndigano ä rä a ngai athåire na ngä tugaga ngai nä athåire tå kamå igä rä ra igenyo tå tithutå kanagia hau tå thutå kanie wega må no må ndå må ka nä gå ka okire agä kora må ndå må rå me å rä a warå mä two må ndå må ka okire kuma kå nä thabarä inä arä nä mä githi-inä aumire nä ndege-inä kana nä matatå-inä aca mundu muka okire akiuma rubaru-ini rwa mundu uria warumitwo mundu murume kwoguo rubaru rugicomorwo agitwara mundu murume toro agicomora rubaru reke tutuikaga realistic tugitaugwo ni kiugo agithie akiruta rubaru agiika uria rwikire ni tondu ni ngai akiumba mundu muka muka agiuka mundu muka ni mundu wokire agiuka agikora mundu murume murume riri okirire to ni ambite kuhituthio gatoro agikora mundu mundu nake agiuka makionana twaigua rutirwo ku ti thabari-ini ari uguo ahitukite athiite ndunyu ni mundu murume wakomire ni getha mukarutwo oke matungane matuike kindu kimwe so what happened mundu muka riri okire ri
mystery jameni revelation na ni tugwa ndo tunyite haha ni getha tutigate makinya ringi na ciana citu itigate makinya na kirira giki tukagayana nao rufaru ine turauga atiriri rufaru warutirwo ri hau no homundu muka acokagio akinya hindi ya gucokio no mutino ukaga niki mutino ukaga ni tondu titugucokio tucokagio ni ithuĩ twĩtwaragĩrĩra tũrauga atĩa rũbaru no nginya rũcokio harĩa rwarutĩtwo na gũtirĩ hĩndĩ rũngĩkorwo rwĩ extra large kana too small rwage kũbiti rũbaru-inĩ rwa mũndũ rũme harĩa rwarutĩtwo ta thikĩrĩria haha mystery ya ngai rũbaru no nginya rũcokio na ithe witũ nĩ oĩ harĩa arutire rũbaru nĩwe jehova mũmbi wa igũrũ na thĩ ũrĩa ũtagĩtagwo hinya nĩ ũndũ ona ũrĩkũ nĩ oĩ o rũbaru rwa mũndũ harĩa arũkonorire na tũngĩgĩa na gwetagĩrĩra tũgĩae na gweterera rũbaru no nginya rũgacokio the light place na rũtingĩkorwo rwĩ rũnene kana rũkuhĩ makĩria atĩ rũkarega kũbiti na andũ acio ngurubu ĩyo ya rũbaru the light rũbaru gũcokio to the light position nĩyo 20% ihiko-inĩ nĩkĩ nĩ tondũ na rĩrĩa ihiko icio cigĩte na moritũ nĩ mahotaga kũgĩa na perseverance nĩ tondũ nĩ rũbaru rwarutĩtwo haha rũkahangĩrwo rũkaiganana na ndĩrauga atĩrĩrĩ rũbaru rwarutĩtwo gũkũ mĩanya-inĩ ĩno ciara cia moko cikorwo ciganaine unless ukorwo ni ugite mutino ungiharukania ciara cia moko oguo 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 niguo rubaru ruingiranaga oguo oguo ni kuga atia ati ona riria moritu moka ri mundu ucio ni hataga kugia na perseverance tondu e in the right place ti agwitwaririra rũbaru rũrũ na maritũ moka rĩ nĩ ũrona rũrainaina inyitanĩte ũguo itirĩ na kwenyenya tondũ rĩrĩ they are marching they are fitting in the space rũu nĩ ruo rũbaru harĩa ngai acokagia o harĩa rũkonorete na ndĩrauga atĩrĩrĩ rĩrĩa ngũkorwo na andũ ndĩrandirwo nao kana tũngũ cancel kana ndĩrateithia kana ndĩratwarithia counseling especially horoinĩ ũcio wa andũ arĩa marahika kana acio mĩcihanĩte ina thogothogo nĩ nyendaga kwaria mũno ũhoro ũcio wa rũbaru na makĩria arĩa tũtwaranaga magĩetha ihiko kana makĩrĩrĩria kũhika nĩ nyendaga ngamagaĩra mũno atĩ ihoya rĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya ihoya rĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhoya inene mũno nĩ ithe witũ angĩgũcokia rũbaru-inĩ o harĩa akũrutire nĩ tondũ mũtumia wothe mũndũ mũka atuĩkaga mũndũ mũka nĩ tondũ nĩ gũka okire na nĩ kĩo acokagio o hau aumĩte alright na ndiraria ũhoro wa ciana na ndiraria ũhoro wa twana tũnini tũrĩa tũnyitagwo ũcio nĩ ũrimũ acio nĩ andũ merigĩtwo niĩ ndiraria ũhoro wa andũ abũgũi ndĩraria ũhoro wa mũndũ mũka na nĩ ihoya rĩ hinya mũno na niĩ nĩ ihoya ingĩruta wũira ngoretwo tũkĩhoya na andũ na makaruta testimony ya mohiki nĩkĩ nĩ tondũ rĩrĩa wakinya level ĩyo we ndũroraga njuĩrĩ ya kĩgombe we ndũroraga kando ũrĩa ĩ ndaihu na ĩnũngarũ we ndũhotaga kũrora ũhoro wa rangi atĩ ĩno nĩ chocolate ĩno nĩ dark chocolate ndũhotaga kũrora atĩ rĩrĩ nĩ iria kana nĩ turungi ũroraga rũbaru wetagĩrĩra rũbaru nake tondũ ngai nĩ oĩ gwĩka mathabu agũtwaraga ũguo agagũtwara ũguo agakũringia ng'ongo na ng'ongo ũgathiĩ ng'ongo na ng'ongo ng'ongo na ng'ongo agĩkũhangĩrithia rũbaru-inĩ harĩa agũkonorete wĩ mũndũ wa nja agagũcokia rũbaru-inĩ nawe wĩ mũndũ rũme ihoya rĩu nĩ ũkwendwo hoe my brother mwathani tondũ nĩ njũĩ nĩ wangonorire rũbaru kũrĩa rũrĩ ndakũria niĩ rũbaru ũrũcokie o haha o rĩu wangonoreire
tondu ruru rungirungi ukarwi rukuhi ni ruikaru kienyenyaga guo ningi rwakorwo ruraihu muno rutikobiti handu hari reke ituthie theology tuthie etuike theory ni rutikobiti rugukorwo hano guo rucomokete ruikaru guguthecaga rugaguthesa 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 ukarona na ni rurainaina tondu rubaru rutingiranite oguo either ni rukuhi too much rurainaina kana ni ruraihu ni ruramunda rugakumunda ukarumunda rutira match kwoguo ni twagwo muno muno makiria ihinda riri ngai witu arikia gututeithia twakinya haha twagia na kuhinguka twagia na gukurana tuhoe ihoya ria kuma ngoro-ini wako ni uretha kihiko wako giaku ni kiamomokire ni tondu kiari gia gwitwaririra na ni urahoya ucoke kihiko-ini tuhoe kihiko gia gitumi kia ngai rubaru o ruria ithe witu aturutire kuria aturutire nawe kuria warutirwo mbaru icio cierä icemanie na nä getha rurothi ruhangirwo haria rwarutitwo pointi ya muico ngiuka gucamarice nä kuga atiriri reke tutige kuigagirira ngai igenyo ati ngai witu ni athuire ndigano na na biu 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 ni ruga ni rubaru rwa guthi kwihangira kuria rutaraiganira reke tutige guikarira ite tugetua little Jesus ati ucio ena kirumi kinene muno ucio ena kirumi ucio arumitwo muno ucio arumitwo muno ni ngai ucio arumitwo muno arumitwo muno ni afuirie ni afuirie ni afuirie ni afuirie ni afuirie ni gutamuka na nima nima ni twiti itheru twathire gwitiriria mboga mai twahikirio kuu ni nguiria twekiraga twikigoca worship twahikirio mucii ucio ni tondu ni twarete njuiri ya kigombe nikio twateirwo twahikirio kuu tondu kande kwauma indo nyingi muno twahikirio kuu tondu ari kanda mucii ucio nowe wari mwanake acio angi mari airitu na indo ciothe ciagayagirwo athuri ni tui biu ti itheru thamiri citu ni itwiraga the truth kiria giatumire tuhikio mici iyo tutiahikirio kuu ni tondu ithe witu ni aritie tukaigua migambo we didn't hear any voice zake tuge ni afuirie ni afuirie ni gutamuka ni athukire ni gutamuka ucio katari kiagurukire ona gutiri kindu angiri makinyita moko twaragia twaragia twandikaga magathiti thi ngima kihiko gia gwitwaririra mutito uyu na nikio turagira kuo suna orita wetherera divorce na mututige kuga ati ngai ni athuire divorce ni tondu ni hiko cia gwika atia cia gwitwaririra ngai athuire divorce ya kihiko gia gitumi giake let us tell at is as it is today ngai athuire divorce angikorwo ni ma ni rubaru ahangiranitie uguo uguo ngai ni athuire divorce no angikorwo ni weru wa gwitindikiriria ni getha ngayanirio indo kana ni tondu ni muthaka muno ni tondu ni ngwendaga kugia ciana ni tondu ni ngwendaga gwitanio na kande kwa umeri indo ni tondu wa itumi icio ciothe tuga ni tondu wa mathauthau na kigimbi kunyihu kunyingihira muno ona ndihotaga gwi control kigimbi kingihire ngikora kwa mwangi mucii ku na ngitwo mutumia wa mwangi icio ihiko icio no nginya iri mama no nginya iri mama kana tutiga gwikira ngai hau tugage ngai ni athuire ndigano no ihiko cia gitumi kia ngai kuria anyitithanitie rubaru uguo na nikio tukwenda tuhoe muno anyitithanitie uguo divorce kuo na ndingioneka niki tondu tauga rubaru rutiranyenya ona moritu moka andu acio ni mokiraga toro wa kiroho makira na atiri haha ni ngoma uracerai ithu turi a gitumi kia ngai reke turumie mucii noguo gwitwaririra ri nginya ugatigaga utungatiri ri ni getha ugairwo mahiu kwa muiritu tokwo indo nyingi ri anga utigage ministry yaku ni getha witwarire kuria tondu kuhana ri kuu no kurimomoka tondu kuu ntigwa gitumi kia ngai tondu ona mbaru icio itiraingira na wainyanyaire nyanya ta magego uguo no iria mbaru ngai acoketie rubaru haria arugire gutiri mundu gutiri kindu ona gutiri undu ungiuka
omomole kiko kiu. Na hau kiko kiu andu mangiaga guthikiriria roho metikira kimomorwo ni uri amu tonake ni tuyokaga haria he kindu kiega hau ni ho ngai tukuga ati ngai ni athuire ndiga ngai ni eguthura ndigano ni undu ucio andu a ngai ni ndafafanua piu uhoro wa ngai ni andu ire ni athuire ndigano ni ndafafanua fio uhoro wa rufaru tutige gwitwaririra wakorwo ti mwito wa kihiko ri tigana nakio aria metitwo reke mahike angiona matime ya tutime ya tuhikaga niki ti mwito na ni mutino munene muno ungikorwo urahika na tirita na ri thiini waku ni rita na ria kuhikiriria tondu muturi aturatura ni twagwo ni uko mundu akimenya rita na riake umeitwa mwito gani ni mwito wa jamii wa familia ni mwito wa uchungaji ni mwito wa ministry mudu akemenya ni mwito gani umeitwa ni wega muno kuimenya ukemenya nie jititwo mwito uyu na ni wega na kumenya atiriri guta my gift nigetha ugatorana na iheo icio ciaku itoranaga na mwito waku igagukinya the destiny na riria urikoraga naga na mihinga ni urihotaga kumieherera you divert ukorira mihinga riria yagukora Nito mututoi wa the forest of marriage nitoi gwaito minyi kimuno na nicio tugucamaraisa gomuthi tondu ni kwenda kufafanua clearly uhoro ucio wa rufaru no uhoro ucio wa ngai ni athuire ndigano nigetha andu matigage gwi contradict nigetha andu matigage kuiyo maiyo tondu ungikorwo witwaririra kundu ni undu wa indo mama ndirakwira mundu ni akomaga ugokira rucio mugathina ugwika atia wako nisi ya kutualite kwa, you gotta leave the place, man. Niyoko tiga, kiko negeko zira. Agikuru kiko yetu walele ile, netado, wetaka mugi yetu wana tuena ajwiri yo. I'm telling ya. Nile ajwiri were ajwiri ya kugia na abwe. Ukwa jia kuponi, kuponi gade yo. Agikuru kiko kiko yetu walele ile, netado niye dedagwe tanyo na mutumia. We hubaga guo daihu muno wa worship. So let me tell you. Ona no hikia mudu. Ona utali waka ni theo ya nyu. Ona no hikia mudu. Ona mutali ya ragi umwe. Na mutu wala nekura ihu muno. Ni todu ni wage tomiki ya gai. Ni unuru wa ne horufu wa kuruwa umete. No hikia mudu. Ona kuwa oma tali iginya ki. Ona kimu hikia uguwa gasa. Uka iguwa tole zizi mkwa ni uri ona doi gwithamba ni tondu ru ni ruo rufaru hari ni ruo rwa rutirwo hari we usoke mwikore muthie telefo andu makarigwo ni ati no hikire kada itoi ginya ku brush magego kada yoragirwo ni andu aria angi ni muha wa kunuga kada yo omithambie ni tondu hau no waza moretwo rufaru na keitha witurathaka kanake egugutindikiriria he kada yo iyo ihana uguo tondu ni wale ndo mithambie ku ni kuo gutungata ngai ucio ni guo mucie ni tutigai kwenda indo ciri ndimendi indo iria njega ri ugicirora uguo ri giaga na second thought tukamenya atiriri indo njega ni ire mwene oh yes rekai tukamenya uguo hau ni andu tuiagwo maiyo muno wata kuikia kada ni undu wa ndeu ienjaga uguo ikaranga uguo ikarenga uguo igoka haha uguo wamirora uguo gaita ruta ruitikaga horororo na ndu imenyaga nginya ukanjagia kurira andu makuragira irio niki wata misi jijui urona kando gaita rithori ni mwago Urona kando gaita maithori ni mwago wa kenjagwo kuo gagoka uguo ithuĩ ndũĩ nĩ twendete nderu mũno andũ aya andũ agũka twendete nderu mũno kenja hau na ĩgatigia kangĩ haha ũguo kamacari hau ũguo wahota kũhingia kanda nĩ ũndũ wa nderu icio let me tell you itigũtũra iburaka nĩ ituĩkaga hwaiti na ndwecirĩtie ũguo kenja gũtuĩka hwaiti ũkanjia kũnyitwo nĩ mũcicimuku
mwathani guku ndikute na ni mwaikarire ginya mugeciara ciana ta thia atho ti menya no wahota guikia kandi ngihe gwituragia icembe haha I'm telling you angikorwo hau ni horobaru rwaku rwaumire ni mwago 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 murio murio sama kandi aturagia icembe haha ithia kuri meifuti ni tondu wa gwathikira mugambo wa ngai wahangira ni horobaru ni haria wacoboretwo guo we ni wori twiraga atiri I ni mwikihiko gicama tukarigwo ni kiura uga na niguo wina thina ithu turionaga thina fisiko no gikeno kiria ki ngoro yaku gitumigia kihiko gutire mundu ungikiona na ringi na mbia na ringi na kwa guo ni wega muno gweterera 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 makumenya haria rufaruri ara ka we munye uthi na rufaruru waku e wacomorirwo muthungu-ini. And it's not a myth. This is true. Na ukorwo we munye uthi na rufaruru wakuma ruri o Europe othinda giterera kahu ukirora nganda cia itura rianyu kwihingica ukehingica ukehingica wikundika rufaru rwaku ri ruri Australia na wikundikite wikundikire urara kanda iria mwathomaga na ndui kuri andu meki undu kiu maturagia maitho na kuria na karia mira karia ndaugire ndangiona undu ungi ona ndangireka ngai amuoni undu ungi abokacaga o kanda iria mathomaga nacio iria yake ni iyo na ringi uria rubaru rwaku ri wakorwo wiikaraga nyahururu ri rubaru rwaku ringi ruri o githumo kwe jaduong acoka ukaingira ukombo-ini ukauga nie ndingihikio ni jaduong na ndakwira rubaru rwaku wakwa hau ni ruo ruri muci waku ukarugama ni jaduong na ni kuri andu mewonje ucio muno ni ndingihikio muthungu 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 mu ndwakiragana na ngai ndugithie kuu wendaga no ukimenye atiriri ona wakinyia ite no mukauma no mukauma nuo na hau ndugatwira ngai ni athuire ndigano tondu niwe wetwarire wetwaririre undu undu ucio ni bata muno makiria ni ndakwaria uguo nie ngirehaga sense of humor ndungituikanira serious too much ya ona toko ndingiingira toko ndingiraga andu mangituika serious life coach yenda guku na sense of humor tondu ni undu wi thiini wa mundu gwiciria ni twatiriha wega piu talk ya forest of marriage kiria gitumaga turire kwina itumire itumaga twikore kuo no mundu angithikiriria twauga conclusion mundu athikiririe na twamenya ihoya ria tugucoka kuhoya narioka wi divorced ka ni hindi wi ngaro ni hindi urathi kuhika ni hindi uretha muthuri ihoya ni riu na ko wi kanda ni urenda mutumia mwega tutigagei mahoya mangi mahoyagwo hau ati ni mwathani tondu ndi wa worship ni ngwenda muiritu wa worship wikira kiremba kia buraki na nguo ya buraki irathie kihutagia rukungu ni tutigagei maundu mangi hau ugu makwiigirira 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 ni mwathani ngwenda muiritu mugacoka mukahikania nake ukamwoya kia hinya tondu wamwoya kia hinya ni wagwitwaririra wathie nyumba na kiri undu ungi oi agitura na nguo ya mbura kirahura rukungu haria areciria ni brother ati uria murera na kanitha mwathani agoco brother ngai akumia sister areciria mwathi nyumba niguo mugwitana athiaga toro akiremba na nguo yahutia tiri toro nyumba agwitagia atiriri brother Moses mwathani agoco na ni nyumba muri atira ni mutumia mahoya maki wekundikire namo mahoya maki wekundikire namo
negere muka ikarania utuko akinya ukaina ni usangite okuraya ukaina ni usangite eh muthieta taro ha agathia na nguo agathia na nguo sio sia kanitha na kirenda ona ndwire no ngehutio guothe wathwe ona ndukamuona ona guoko wake uguo ndungikuona aragwita brother na mwinyumba ah brother Joshua brother Joshua hindi iyo nawe na niwe wahoire ihoyo gikundika muri moria niceni erio erio cia iguru ni ukwiyariria uguthie friji urute ici cicokethi akorwo nduri na friji utahie bae bae uthie bae wehe wethambe kigimbi gicoke thi nigwikundika we wahikirie sister hey, my sister brother Moses brother Joshua mathani agoso ni brother ri umuthi tukuriaga ki aa mwa turaga kanitha mawa mangituhoyaga uguo magwikundika ikindimwire maundu mangiri ihikore ikihiko itigakorwo heaven rekei tutigage kiria na mukareka ngari ya gitau rekei tutigage wana ungi twikundikaga na ihiko heaven gutire ihiko heaven gutire ki gutire ihiko na itumi icio itumaga ngai acokie mbaru-ini rubaru haria rurutire ri itikoragwo heaven ni wira waku maundu macio no maguku thi mangikwo na utaratibu ni maundu ma bata muno reke ngui tutigai gutukania tutigai gwitukania ati ati heaven is so good earth is of no use all earth is so good heaven is of no use tutigai gwichanganya tuko dunia tuishi dunia na mwili maisha yake ni ya wapi? Ni ya dunia, lakini tuishi na uge ana matika na gia mutida dinanyita githweri ki tutigai gutinda tugika ati ati riu dada Moses dada Joshua mwitanage nyumba witage muthuri mutungatiri ati mutungatiri muthi ukendaga kuria ki mutungatiri muthi uraria ki na ni mutumia uragwita uguo na wita evangelist muthi ri ni ukundugira kindu tutigai gwikundika ni ikarwo ri agirwo ni gwikarwo na ngai thi ndaturire twagane na kihiko ti waganu waganu ukaga nja ya kihiko angikorwo ni uramangamanga na kuga thi gwitiriria mboga mai ucio ni waganu tondu gwikorwo hikanirie ugikara gwaku kuregeirwo na wamuika ta kwire ma ya ngai no ngwira mukuru waku ndokire iyo tondu ni wenda gwitiriria mboga mai hikania no hikie wa gitumi kia ngai hikia rubaru rwaku reke rucokio haria rwakonorirwo na were warutitwo coka ho mboga itige gwitiririo maya othi othi na uria utari etere eterere mugunda utangithi kwega ucio mugunda uikaraga uguo horerete no ngithi kwegega uguo kwegega migunda no nginya witiririe mboga maai na angikorwo ndukiri na mugunda ri uriitagiriria migunda ya maneiba
hau tu esanuri thina tu ikare wega tutiga gwikora tuingireire migunda mititu ya ihiko kundu tutari na mutaratara kundu gutari mwito kundu gutari mbaru citu tugekora nikuo turikiirie ngai witu amurathime muno ngai witu amwende na tutige gwitana brother Joshua na sister uria na sister nyoba Kaito atweke maundu mega. Nie ndarikia topic ya mutitu wa marriage na uri ndirathoka. Jigwa e matu tondu ndindi kwa e maguru. Na nie ndaga na kithia giothe kioro cio nyuma nakio. Na ndana korwa nakio. Tondu nie ndikenda guthio komini na kiria gaitu ahe. Ahe. Nie na mundu mwe tu angituika nie kugunika. No ratungata Jehova. Tondu no ti biashara. Ni wira ndiraruta uria ngai witu anegerete ngai witu amwende ngai witu amwike maundu mega no ringi muria ni atiriri no nyende gutungata na banene koguo hari yo riri ita mwenzako ita mwenzangu na nigetha tugacemania turi andu aingi guku kwa Nizamu International Media aria matoi uria njitagwo njitagwo GOG karikiria hau na wajita getika James Dillion ni ngakuona ngacokia ngatho ni guko guku evangelist ni wega muno ni guku gwetete kugweta laita kugweta tata madha ni madhire muno Isaac Mwani kidiko ndegio muno Elizabeth Murithi asante sana kuwa pamoja nasi kashokie gather usaidu muno niko kuona thank you muno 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 makiria Kandania Shirok thank you muno naye kuma kule mwana wa Nyahuru pile sikia thank you muno ngai witu amweke mwega James JM thank you muno onaye niko kaguko ngai witu agwikega Great Hope Children's Home thank you muno onawe gukorwo wi guku ngai witu agwikega Dorcas Mwangi ni ndona ni ukwigirite ngai agwike wega thank you muno muno andu agitumikia ngai tuonane kiroko itha aria tha imwe Kenyan time ni tukoragwo ni the hour of worship tugitungatwo ni aria ngai witu endaga kuhuthira o wigana wa thaciake na nigetha turathimwo na tondu thiina wega na tugona wega itigiragia andu makona na ringi ngumuhoera thayu ngoro-ini cianyu uria utangirikana uria utari utuike muikaria wanyu na nyumba cianyu miturire yanyu na utungati-ini wanyu thayu nginya hindi iria ngitukwiriganwo thayu thayu thayu